Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nĩ ngurehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tugakorwo tukiarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege na nĩgetha twarĩrĩrie tucokie ciũria ona tumenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukurũmbũyagia tondu onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩrĩ na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩ na mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku,
na wale mwone guka witikie ati Ngai niekaga maundu manene. We munyiti ogeni ukihariria guka, karibuni sana. Ngai witu amurathime mugiuka. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Muratawa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Muratawa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Ruta maria uitiriirio. We wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo. Wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo. Ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Muratawa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri waria angĩ nao mara
thimo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, niwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na niwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa tooranĩrie nĩ Ngai, na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru,
we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete. Mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ, Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ, na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno, no tũgitĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio, ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengiũ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya. Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra. Icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
theretie itura riri na thakame theru ya gaturume, ngaritheria na mwaki wa roho mutheru, ngetikia hinya na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ire hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu. Twetigithukanetie na mikire ya maundu ya itura riri, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tukeyohithania na utugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ikuo premature death twetigithukanetie nacio, na ngatigithukania andu itura riri na ikuo itari nginyaniru. Ritwa ria Jesu kigongona kia matu-ini rirothamaka muno. Athuri itura riri me moko-ini maku, atumia itura riri me moko-ini maku aria makwihokete na aria mambararagia Ngai uria we, aria matahoyaga Ngai nyeni, aria matoimagaraga muthenya no utuku guthiururuka micii ya andu, ciugo cia ng'ombe cia andu na cia nguku. Ndaiga ndungata na ngombo cia wira waku moko-ini maku, marahuke na maikare meiguite ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndathiurukire itura riri na mwaki wa Roho Mutheru, ngiregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngiregana na hinya na ũgonora mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondu wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondu wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia muno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, uria uikitio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondu nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo utonga uria uthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ. Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra muno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya tuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Wakana cia thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkaruka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana nĩamu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthikue wa airĩtu na ũtheru hamwe, Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ate we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie kariko. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Thank you.
Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nganyitwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngaiganwo nĩ wega wa Ngai na akahe thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 5, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngakwĩra ũigue ũiganĩire wĩ harĩa ũrĩ, na ũigue wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũigue ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai.
arahũra ũcio ũngĩ wĩte mũrata ũmwĩre ihinda nĩ ikinyu rĩa Bible study rĩa tũthome kiugo nawe, twaranĩrie kiugo nawe, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. O harĩ ũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũiganĩire na wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai akwĩhokeire, gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai itarĩ ng'eni, Ngai ũrĩa mũĩ, Ngai ũrĩa we, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana, mwĩkaribu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũthomete references cigana ũna, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo ũrĩa gĩtariĩ, na Ngai witũ arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrutanĩra ũira mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nene yakwa mũndũ nĩ weteranyita internet, thimũ no nĩ gakũrũ mũno nĩ kanũgu. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na therio na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu thambia there. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mataũni-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marathikĩrĩria na maranjĩrorera as a family, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya monganĩte hamwe ta family nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, marathime Mwathani no matuge no ũtugi wa matu-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maranjĩrorera mwena wa YouTube. Ngai aya nĩ andũ aku, wĩrĩithĩria rĩwe nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona, ngagĩtheria na ngakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wohoranĩte, na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũrĩ na ũira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai. Nĩ tũkwaria nĩ message ndĩratũmĩrwo cia andũ na thibitarĩ na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana tũkoretwo tũkĩhoya nacio na nĩ kũrĩ andũ tũkoretwo tũrũgamĩte nao mwanya-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ ndĩna ripoti ya kana kamwe tu na gatinĩ operation karĩa ndĩramwĩra kena maĩ nda na Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Kau kararĩ na maĩ nda Ngai nĩ akahonetie na tũu tũngĩ ndirĩ riboti nyitĩte no kamwe ndĩrerirwo nĩ gacenjio thibitarĩ gatwarwo Kenyatta National Hospital thirikari ĩrĩa gũtarĩ gĩ Kenyatta National Hospital na nĩ wega nĩ tondũ nderwo no karagĩthiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte mwanya-inĩ na Ngai witũ aromũteithie mũno tondũ nĩ mwathĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ĩmwe tu mũtikamake andũ a Ngai, nĩ wega kũrora riboti ũrĩa iroiga. Ndigũthiĩte message ciakwa through no riboti ĩrĩa nyuma nayo no ya kana kau kamwe
karekagwo operation ya nda nĩ ũndũ wa maĩ. Ngai witũ nĩ ahotanĩte na Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ, na mamwe kũrutaga wĩra akanjĩra twarĩ nake Mandela Prayers na akĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ wa appointment ye wahetwo, na ngakĩmwĩra nĩ wega nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa mbarare. Bwana asifiwe sana. Ndĩna message ingĩ iraingĩra cia andũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoera, na nĩ tũkũmahoera tondũ ma request nyũmba-inĩ ya ithe, kĩgongona-inĩ gĩa ithe, na nĩ meka wega nĩ kũ request harĩa hagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Aranjĩra operation ĩrĩ okuo na nĩ rũciũ kuma thaa 3 cia kĩroko, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ kwĩranjĩra arĩ bũrũri wa UK, tũririkane mũthuri wake mũno kũratuĩkire ena cancer stage 4. Ngai witũ nĩ ekũmũhonia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mwĩkĩte wega nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ. No tangĩhotha wĩra-inĩ ũyũ, Ngai witũ ndangĩonekana. Ngai aronekana nĩ tondũ wĩho na ndĩho, na rũciũ ũgatũma ngoce rĩtwa rĩa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ twĩna ngatho nĩ tondũ ona harĩ kana kangĩ gakanjĩirwo cira, ũcio no ũndũ he family ĩngĩ kanjĩirwo cira, ũcio no ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Na kũu tũtigũtenderia mũno tondũ tũrĩ o wĩra-inĩ ũcio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ nake ũranjĩra nĩ acokeirio nyũmba yake, na nĩ andũ aya makagĩra nyũmba. Document ya Ngai ngĩhĩtana ngagĩtunywo rũgano rũnene, no akanjĩra ĩrĩa neirwo nĩyo oire, na ndakĩmwĩra iganĩre atigane na yonetio tondũ yonetio nĩ agĩthire. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ twĩ wĩra, niĩ ndĩ wĩra, we wĩ wĩra, na ti wĩra ũngĩ, nĩ wĩra wa gũtĩithia Ngai na kũgocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5, nĩ tũthomete na ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Isaia 7 kwambĩrĩria 18, na thĩinĩ wa reference ĩno nĩ tũngĩathoma Alawii 21 no laini ya 5 tu, tondũ gĩthoma laini ya Alawii 21 nĩ yarĩtie ũhoro wa thahu wa simba, mũndũ akuĩte anga ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka, mũirĩtu gathirange ndabatiĩ kũhutia kĩimba, ndakae gũthaha. Tarĩki nĩyo ngĩciria korwo ndirahĩtie. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria athĩnjĩri nĩyo gũtikanagĩe mũndũ n'ũmwe ũkwĩgwatia thahu akĩhutia kĩimba kĩa andũ ao. Hau tũtikwamba gũthoma ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũgũthoma ho twakinya Ezekieli 41, 42, 43 na 44. Nĩ gũtũcokia gũkũ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii, na nĩ gũtũcokia thĩinĩ
ndiũĩ kana kĩndige kwaria mũno haha no nĩ gũtũcokia thĩinĩ wa gũcokerithia maathani gũkorwo ndirahĩtia na maũndũ ma Lawi chapter cigana ũna kuma 21-22-28 maũndũ ma Lawi no tũgĩthoma thĩinĩ wa ũhoro wa gũconorithio ihara mĩtwe no tũthome maũndũ ma Lawi 21 verse 5 tathikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga matikanetue ihara mĩtwe yao kana menjwo mĩthia-inĩ ya nderu ciao kana meke ũndũ ona ũrĩkũ wa gwĩtemenga mĩĩrĩ yao. Gwĩtemenga mĩĩrĩ yao nĩ ũguo wonaga andũ metemengete na tatu methahĩtie na tatu na kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke ngũthomera raini ya 6 tũcoke na haha. No mũhaka matuĩke atheru mamũrĩirwo Ngai wao na matikanathahie rĩtwa rĩa Ngai wao nĩ ũndũ nĩo matwaragĩra Jehova indo iria irutagwo cia gũcinwo na mwaki nacio nĩ irio cia Ngai wao tondũ ũcio nĩ matuĩke aamũre. Bwana asifiwe sana. Matikanahikie mũndũ wa nja mũmaraya kana ũrĩa ũthũkĩtio nĩ mũndũ mũrũme kana mahikie mũndũ wa nja ũtetwo nĩ mũrũme nĩ gũkorwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ amũrĩirwo Ngai wake. Mwathani arogocwo. Hau no tũgũka tondũ nĩ harĩ na mũndũ wĩho. Ngwendaga twambe tũnyite raini ĩno ya 5 na nĩ njũĩ nĩ gũtũbĩba o raini ĩyo tu. Nĩ kwendaga gwĩciria ũhoro wa matharaũ marĩa njuĩrĩ ĩkoragwo namo. Matharaũ marĩa njuĩrĩ ĩkoragwo namo na ona hũthĩre atumia aya a kanitha. Atumia aya a kanitha rĩ, rekei ndĩmũhe ndeto ciao hanini. Aya me ũhoro-inĩ na aya me TV-inĩ na mwanjĩtĩkĩria rĩ ngũmũhe ta ndĩmoĩ no ti ũhoro mũũru na ti ũhoro wĩna hitho. Mũtumia wothe atathondekete njuĩrĩ rĩ ona agĩthiĩ handũ rĩ onaga andũ othe ta maramenya. Mũtumia o wothe atathondekete njuĩrĩ onaga andũ othe ta maramenya. Bwana asifiwe sana. Ona ũtamũrĩtie rĩ akwĩra na njuĩrĩ ĩno yakwa nĩ njũru rĩ nĩ ambagĩrĩria gũkũhe ũhoro wayo tondũ ithaga rĩa mũtumia inene nĩ njuĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aconokaga mũno na rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa atumia aya akwa a kĩgongona gĩa Theophilus atathondekete njuĩrĩ ũkona nĩ araigua thoni nĩ araigua kĩmaka. Ona nja akwĩraga niĩ ndĩronire nyenje nyambĩrĩrie nditi na nĩ kũrĩ menjaga makoiga ndenja nĩgetha nyenje maũndũ mothe marĩa mararĩ ho nyambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ gũkĩrĩ o itũmi iria itũmaga mũndũ arie ũhoro wa njuĩrĩ yake na ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ njuĩrĩ nĩ ĩrĩ thoni ciayo na njuĩrĩ nĩ riri nĩ glory. O ũguo menyagĩrĩra njuĩrĩ yaku rĩ na toguo tendaga njuĩrĩ yaku ĩthũkanu rĩ kana ĩna thĩna rĩ no ũhote kũmenyerera riri wa ngoro. No ũhote kũmenyerera riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na atumia reke ndĩramũhe ũhoro waya aya ndĩmoĩ mũno. Ũngĩkorwo ũthondeketwo njuĩrĩ wega rĩ nĩ akũragio ũrathondekeirwo kũ? Ũrathondekirwo nũ? Ta kwĩna makĩrathondekirwo wega. Na no mwarie ũhoro wa njuĩrĩ ndagĩka 30
ona mutari murorania tata wa muhuro hana atia tata wa kianda hana atia no gihana toranga thangagia gukuheana namba ya harira thondeke iruri no umenwo na ringi mugagikania ciugo nigwiciragia uhoro wa thoni citu cia maundu maria me maitu tari ku hindi nderigite guka haha ngiuka hingite sati ino no tino ndakiri nayo hingite atiriri andu a Ngai no ku hindi mundu atengeragio ni maundu ngahingite uguo na ngaiguaga ndi mugathe muno akaigua hari undu turathi wega o umwe wanyu akinjira atiriri Bishop haha thondeka sati ndingĩigua thĩna ũkĩrũngwo nĩ mwana waku wa kĩroho na ndiarakarire na nĩ mwĩ mwana nũnga maũndũ maingĩ na ndirakaraga Ngai nĩ mũrakaru tondũ riri ũrĩa tũracaria nĩ witũ kĩũmbe ariũ na arĩ ithe witũ ndirenda kũingĩra haha mũno maũndũ-inĩ ma Lawi tondũ nĩ gũtũte hanini no ndakwĩra twikinya Ezekiel 41 42 43 nĩ gũtũcokia maũndũ ma Lawi ona ndaririkana nĩ 20 na 21 na 22 nginya 28 ũguo nĩ gũkorwo na reference icio Bwana asifiwe sana na nĩ hĩndĩ nĩ gũtaũkwo mũno no mũthĩ nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ riri ũcio waku ũmenyagĩrĩra ũguo rĩ na rĩkorwo nĩguo ũmenyagĩrĩra riri wa Mwathani njuĩrĩ ĩno nĩ ĩtũmĩte andũ mahingũke mũno na andũ nĩ manjarĩirie mũno ũmũthĩ njĩrirwo nĩ kũrĩ njuĩrĩ mũirĩtu wenjirwo ahika kũndũ na enjirwo nĩ mathainĩrwo na anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma enjwo nĩ mathainĩrwo rĩ njuĩrĩ yake yarĩ thaka mũno yarĩ njuĩrĩ iria njega akĩrwo gũkũ andũ mahika rĩ ithuĩ nĩgetha tũnyitithanie andũ a gũkũ famĩlĩ yanyu na famĩlĩ ya gũkũ rĩ nĩ tũrĩ ũndũ ũmwe twĩkaga andũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro mũirĩtu arĩ very much innocent nĩ twenjaga airĩtu aitũ niĩ ndindaigua ũguo njũĩ ciana no citwaragwo ikenjwo no ũmũthĩ nĩ ndĩkĩiguĩrĩire akĩenjwo no enjwo agĩthiĩ kwao akiuga nĩ ndĩrahikĩra nĩ ũira no ũira ũrĩa mũrutaga na nĩ mũirĩtu o mũnyinyi no akĩmenya gũkĩaria akĩgeithanagia high five ngeithi cia Karioko akĩra nyina mũmũciari atĩrĩrĩ mama niĩ kũu mwanake ũcio nĩ maranjiũkirie na nĩ maranyendire mũno mũno ona nĩ ndĩrenjirwo nĩ mathainĩrwo na ndĩragĩkena mũno tondũ ndĩrakĩenjirwo nĩgetha rĩu ithuĩ nao tũnyitane nyina wa mũirĩtu agĩkorwo nĩ mũndũ wa Ngai mũno na ti gwĩtua ariũ na arĩ ithe witũ nĩ rũgano hetwo rwega mũno
ainamire akĩambĩrĩria kũhoya. Na akĩhoera mwana wake. Na akiuga nĩ egũthiĩ kuo na agĩetha atumia erĩ na athuri erĩ. Ũcio athiĩ gũthũkia ũthoni. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, na nyina wa mũirĩtu agĩtia njuĩrĩ ya mwana wake. Na makĩambĩrĩria kũhoya na andũ arĩa mathiĩte nao, makĩregana na magongona mothe moru, makĩregana na maũndũ maingĩ mũno, na Ngai akĩonekana. Mũtumia ũcio nĩ etĩkĩrire kũneana njuĩrĩ ĩno, no ciugo iria thĩ itangĩkĩmona, ona ndamũnengera ndĩmwĩre nĩ ĩno rĩ, mũtangĩkĩmenya ũrĩa Ngai tene rĩitagaĩte. Oya iyo mũrona. Mũirĩtu ũcio ambĩrĩria mũrimũ wa ngothi hau. Mũrimũ wa ngothi. Nginya mũkwĩkĩra gas. Bwana asifiwe sana. Mũgongo wothe nĩ mũrimũ wa ngothi. Ũthiũ wothe nĩ mũrimũ wa ngothi. Na nĩ arwarire mũrimũ wa ngothi rita rĩa mbere, akĩũnũka nginya ndwara ici. Nĩ ruo tondũ no aregagĩra kwa mwanake ũcio. No Ngai nĩ agĩcokire gĩkĩmũruta kuo. Na nĩ mũkũndeithia hau kana nĩ agĩrĩirwo gũikara kuo kana agĩrĩirwo nĩ kuma. Cironge tũciraga na inyuĩ. No aciari ake nĩ mamwĩrire gũkũ ndũgaikare. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, riri ũcio wa mũirĩtu ũcio rĩ, kaĩ wekirwo atĩa? Kaĩ wagereirio kũ? Ta njĩrai. Ndantahuri ĩno ũnjĩkĩrĩre kĩrĩa nĩ babu mũno. Ndiĩ kana nĩ tekete atĩ nigetha nyone ũrĩa andũ akwa megũcokia tondũ tũtikĩrĩ tũrakonekterwo TV haha wega. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ atĩa njuĩrĩ ĩno yekirwo. Ona ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio ena mĩaka 10 arĩ na mũrimũ wa ngothi. Aranjũragia atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua kĩhunjio kĩa njuĩrĩ handũ gĩkĩhunjio. Ndĩraiguire nawe nĩ ngũhona mũrimũ ũyũ wa ngothi njuĩrĩ ĩyo ĩrĩ ona kũrĩa kwa Mai Mathai-inĩ. Na ndagĩte kwana kuona, ndarĩ agĩa kana, ona ndarĩ ona wa kũmũria, ona ndakĩendaga rĩu gũkĩhika tondũ rĩu rĩ ngothi nĩ yarehire thĩna. Bwana asifiwe sana. Thank you. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo hihi nĩ kuma kwa mũthuri. Ona Margaret Wangarĩ, oh Jehovah, I have never heard about that. Oguo wonaga kwĩna andũ marohwo nyamũ ciĩho moko ciana. Koja ciana haha ũguo mũhuro ũyũ wĩ mũthanga mũingĩ. Na gũkũ thamaki-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ mathĩna macio. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuma kĩhiko-inĩ kĩu. Githĩ tuona mũirĩtu ũyũ nĩ riri wake waconorirwo. Nĩ gũconorithio aconorithirio kĩhiko-inĩ gĩake. Nĩ gũconorithirio aconorithirio ũtũũro-inĩ wake.
akanjĩragia atĩrĩ nĩ abatie nĩ kuma mũciĩ ũcio. Na mũririkane nĩ mũĩ maandĩko Ngai witũ nĩ athũire ndigano, na mwaigua andũ a Ngai. No rĩrĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa maandĩko maya ma Alawii, maũndũ ma Alawii 21:5, matikanetue ihara mĩtwe yao kana menjwo mĩthia-inĩ ya nderu ciao kana meke ũndũ ona ũrĩkũ wa gwĩtemenga merĩ, no mũhaka matuĩke atheru mamũrĩirwo Ngai wao na matikanathahie rĩtwa rĩa Ngai wao. No rĩtwa rĩa Ngai wa mũtumia mũirĩtu nĩ rĩathahirio. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ nĩ rĩtwa rĩathahirio rĩa Ngai wa ti Ngai ya Ngai wa mũirĩtu ũyũ. Na no itikwendendaga rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai wake rĩthahio. Ndũrĩ waona kĩndũ kĩũru ta gũkorana na mathainĩ wĩna kĩonuhu. Ũyũ onuhirwo njuĩrĩ. Cionuhu nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũnuhanagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ na matikanathahie rĩtwa rĩa Ngai wao. Nĩ ũndũ nĩo matwaragĩra Jehova indo iria irutagwo cia gũcinwo na mwaki. Niĩ nĩ ngũrora ũrĩa mũroiga. Na Ezekiel 12 wa ithera aroiga aume ta kũrĩ munĩko magongona ma njuĩrĩ nĩ ũgwati. Wangarĩ Margaret aroiga ndarĩ igua ũndũ ta ũcio. My sister haha aroiga atĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara kuo. We, my sister mwathani arogocwo. Wanjirũ wa Njehe aroiga oi agĩconorithio ye ndabatie gũikara kuo. Na mũririkane nĩ moĩ maandĩko. Ũyũ nake aroiga nĩ abatie kuma na ndakehũgũre. Egwĩtwo Lucy. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ etĩkĩra gũka nĩ agoka mweri 6, ngothi yake ti theru nginya akĩdevelop mũrimũ wa kũnunga. Na ndona inyuothe andũ a Ngai ta mũroiga oime kuo. Helen Wanjiga, God give us wisdom. Stanley mwenye nĩ agĩrĩirwo kuma. Angĩkorwo nginya mũrũ wa Njeri aroiga nĩ agĩrĩirwo kuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Yes, ndagĩrĩirwo gũikara kũu. Nancy nĩguo iga ndagĩrĩirwo gũikara kũu, abatie kũũra na magũrũ akahũmũkĩre kwao. Nĩ Njoroge na wenda kũgenia woiga akahũmũkĩre mbere. Na mũririkane mũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. O rĩrĩa aiguire ũhoro wa kwenjwo no angĩathire na ndakarore thutha, tondũ ũcio nĩ ũndaimono. Agnes Polo agĩrĩirwo nĩ kuma kuo tondũ no gũkorwo ndangĩrĩ ho. Amen. Bwana asifiwe sana. Yes, she needs to leave that place, Bishop. Nĩ abatie kuma arĩ munĩko kũrĩ. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore kana nĩ tũkuona anja thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tega thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 13 kwambĩrĩria harĩa 6. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa cono kana mũrũguo kana mwarĩguo
kana mutumia waku uria mwendani uria wendete muno ugu ni hari mutumia umwe mwende no umwe mumene thiini wa gucokerithia maathani uria wendete muno ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake angikuhenereria na hitho akwire atiri nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o iria utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo. Bwana asifiwe sana. Dona tucokie na maandiko tondu me mutwe na tutima na kuko matwara tiga kumarehe tumaririe kigongona-ini kia ngai na matikiendagio maya ati ni stoko turaiga gicunji kiho kina gitaririo tareke gucokerithia maathani 13:6 atiriri muru wa nyoko sono kana muruguo kana muru kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake angikuhenereria na hitho akwire atiri nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o irio tamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo. Ungitungana na mundu uyu ri muru wa nyukwa kana muruguo kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake ni tiarata ingi mukoragwo mumiranitie ngoro nao angikuhenereria na hitho twitikire atiriri muiritu ni ahenereirio na hitho ni nyaciara na ahenereirio na hitho atekumenya akirwo rehe njuiri no yaku wi nigetha tukunyitithanie na nyumba ino itu wi tondu mundu angihika guku ni tumenjaga na gutiahikite ungi mwanake ucio niwe mukuru. For your information, haya mwanake niwe wari mukuru no mwiritu ndagire na ihinda ria kwiyuria atiriri tondu gutiri mwanake ungihikanĩtie guku na tutungi ni tunini ri gwatuika nyenjwo niki. Ngai witu arotuteithia na the time ngwire undu urahingicwo na kigongona kia mwaki wa kungi ukoragwo wambite kuiwo mayo kiria gi thiini wa ngoro yaku ikoragwo kiambite gukuo. For your information, have that in mind. So muthe nitukoria nginya githungu anointing iri kwaragiriria wambaga gukorwo uyitwo mayo no kahingicwo. Ngai witoro tuiwirira tha uyu akiiwo mayo na akihenererio ati angikuhenereria no waigua uhoro wa kuhenererio na hitho atirehe njuiri ino yaku rehe njuiri ino yaku na ni mathainro uramwetia njuiri. Mwathani Ngai witu arotuiwirira tha ati nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe na ngai icio nducimenyete uhoro wacio. Ngai yaku wahika kana wahikania ndumenyete uhoro wayo ndumenyete ni ngai ihana atia. Ariu na rithe witu niturembaga gutwiria ihumo imwe gukamenyeka kuria kwa thiri gukigongona kia umaraya waingira kuo umenya no urihikiririo kuria kwangania ni kuri na kigongona kia uragani waingira kuo no uri abuti kuria kwangania ni kuri kigongona kia hoi wa mihianano kia uici waingira kuo no uri iwo scarf to gutire mucio tari kigongona giakuo kuria kwangania ni kuri kigongona kia hoi wa daimono wihithite gituaga kihonoku ukiingira kuo ona riu ndirona uhiki handu ha ngari kwandikaga just married ukandikaga for your own risk. Bwana asifiwe sana na ndio andu matigakihikani
no ahika for your own risk, no for your own risk. No uririkane kihiko kiumbitwo ni Ngai ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ tondũ andũ rĩngĩ nĩ manyitaga ũrĩa mekwenda kũnyita na matikĩũragio. Anyitie icembe rĩa Ngai rĩkĩrĩma. Angĩhĩtia rore na kũngĩ no imĩrie ndigiri kana ndegwa na mũra ũcio kũrĩmaga naguo na icigo itarĩ nene, mũtikae kwĩhũgũra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na riri ũhithĩtwo njuĩrĩ-inĩ cianyu atumia ona citũ arũme, na kuoya gũkorwo riri wa Ngai wahurunjũkĩire njuĩrĩ-inĩ yaku. No kũnjĩra Samson aikarire mĩaka ĩigana kamera njuĩrĩ? Mwathani arogocwo. Ũhoti ũrĩa wothe warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai wathirire njuĩrĩ-inĩ. Kwaya gũkorwo mawaganu marĩa twathagĩrĩrio thĩinĩ wa mo nĩ njuĩrĩ citũ ciairwo. Kwaya gũkorwo mbara iria ciothe tũgeragĩra thĩinĩ wacio nĩ njuĩrĩ citũ ciairwo na ikĩhurunjĩrwo mbara-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani arogocwo. Njuĩrĩ nĩ iconorithĩtie ũthamaki wa Ngai. Samson aconorithirie ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ wa njuĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ ũyũ akĩhenereria kĩenjo njuĩrĩ, mũrimũ wa ngothi ũkĩmũkora, na ndũkone mũrimũ wa ngothi tarĩ mũhũthũ ũrarwara nginya ũgakonoka ndwara ici. Ariũ na arĩ ithe witũ ũcio nĩ gũthirathiraga. Ona tiga na akĩrĩ mũhoi-rĩ, githĩ mwana ũcio ndangĩagĩthikirwo. Ta reke ngwĩre ũndũ niĩ ũrona haha. Rĩmwe-rĩ na he mũtungatĩri twathiĩte nake wetagwo Bishop Kamau, na nĩ mũrata wakwa mũno na wakinĩ wakwa wa kũrĩa Mwiki, na no aririkane ũhoro ũcio. Tũgĩtwo hiki itũra tondũ ithuĩ anake arĩa marĩ na riri, ugai riri wa Ngai, na nĩ ithuĩ anake arĩa makĩrĩ na tũkari. Gakari Ngai-rĩ, Ngai niĩ ndanandathima ira na gakari, na nĩngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũno. Na niĩ ndarĩ na ngari nene fan ya tour, nĩ ndakomborithagia atua mũgagĩtwarwo na gũkũ Amboseli. Ona tũtatũnganĩte na inyuĩ, ingĩamũhete tũhũ ngari mũngĩathiĩte nayo na gũkũ Masai Mara tũhũ. Ngĩkĩhoywo ngari itũra-inĩ, na githĩ mũtikiugaga rĩa itũra rĩtienjagwo iriku. Na mami wa mwanake ũcio-rĩ akĩnjĩra, mũtungatĩri, ndikwenda ũgatĩra igongona rĩa mwana wakwa. Na nĩ twanyitanaga moko ũguo tũkahoya na mũtumia ũcio, na arĩ mũkũrũ ũguo. Ngai witũ ateithie atumia arĩa othe twahoyaga na wakũrũ arĩa meho, tondũ nowe mũtumia ũcio ũhurũkĩte. Tũgĩgĩtwo na mũtungatĩri ũcio mũrata wakwa gwĩtwo Bishop Kamau, na Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ, na nĩ ũngirĩire mũno. Twetwo-rĩ niĩ ngĩkĩheana ngari na ngĩkĩra ngari maguta. Niĩ ndingĩkũhe ngari njoke ndinde hau ngĩgwĩtie mbeca cia maguta, ndirĩ ndeka ũguo. Ngai witũ ndarĩtĩkĩra ũguo. Gakari gakwa nĩ gagĩtharanagwo mũno tondũ karĩ gatheru, gakari kerũ gathaka kena tũtĩ twatua. Wakĩbatara gũkĩhingũra haha igũrũ nĩ wakĩona nĩ gũgĩthiĩ ũgĩkĩgeithagia andũ, onokorwo nĩ kũrora kĩhoya gũgĩtuĩka nĩ ngũgĩkua arũgamĩrĩri. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ ũrĩa twagĩraga mũirĩtu. Tũtanakinya Mũrang'a he handũ reri ĩkĩrĩte ũguo, nĩ ndendire kũrũnda andũ hau. Accident ĩkĩarĩ njũru mũno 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 mũno, na ti gũteng'era ndateng'erete.
Ngai akirugamia ngari yo amirugamiirie rũriĩ-inĩ we handũ hau ũguo handũ hendagĩtwo marigũ hau ũguo bara-inĩ ona no menya kana yahutirie mũndũ ndekire ũndũ Ngai akĩmĩgitĩra tondũ nĩ Ngai na Ngai akĩgitĩra tondũ nĩ Ngai ngĩrũgamia andũ arĩa othe twathiaga ũhiki nao ngĩmoria ngĩmera arĩ na rĩtũ rekei tũnyitane moko tũhoe tondũ mĩguĩ ĩno nĩ ya kũrĩa twathiĩ kũgĩra mũhiki bishop hĩndĩ ĩyo ndagĩtagwo pastor gĩthirĩ pastor John reke tũkĩhoe no kaĩ ndũngĩakĩrũgamia ndũngĩahoya wĩ wiki tondũ nĩwe wonio ũngĩeka atĩa ngatĩa gũtikĩaga tũnegene twa Mũisiraeli mũhũtu kana Mũisiraeli ũtetĩkĩtie nĩwe wanegenagia Musa Mũisiraeli wĩtĩkĩtie nĩ akiragĩrĩria ũrĩa Musa arĩrwo nĩ Ngai ũguo wona inegene ũkamenyaga nĩ rĩa Mũisiraeli ũtetĩkĩtie na nĩ harĩ Mũisiraeli wĩtĩkĩtie Bwana to ti othe makĩnegenagia Musa Ngai witũ arotũteithia mũno na ndakwĩra tũgĩthiĩ ningĩ kũingĩra mũciĩ ũcio tondũ harĩ karĩma ngari ciothe gũtirĩ ngari itacokaga na thutha na ti karĩma gakũrĩma nĩ kwambata nĩ ngari ngĩta mũtungatĩri ũcio ngĩmwĩra kũndũ gũkũ tũrabatara tũhoe tondũ korwo mũndũ nĩ eragwo our brother ndangĩrokire kũhikania gũkũ na korwo mũndũ nĩ athuragĩrwo mũtumia no rĩ tondũ mũtumia nĩ mũndũ ũgĩthuragĩra mũthuri nĩ mũndũ ũgĩthuragĩra ũmenye rĩu ona wathura rĩna tũgacu nĩwe wathura no kari wakwa nĩwe wathura Bwana asifiwe sana na ndũngĩũrio nĩ mũndũ andũ magĩcokanĩrĩra rĩ Ngai wakwa akĩndeithia akĩndehera mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana niĩ ndiagire kwĩra mũhikania na best couple ngari-inĩ ndatigĩtwo kanitha-inĩ ngĩmera Ngai andeithia atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩkuũ watwara mũciĩ we hakuhĩ njikio ciara maniũrũ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ advice ciakwa ũnjĩre kana nĩwe korwo nĩwe nĩ ũngĩaciĩtĩkĩrire kanja ũhiki ũyũ na nĩ mũhiki ũrĩrĩte Ngai aroiga kanja ũhiki ũyũ no nawe werĩ ithe tũgũkĩone pastor ũcio tena handũ ngĩta sister yake ĩrĩa ngũrũ kimwĩra mũrenda kũninithia mwana nĩkĩ kamũkire kũhikia Saitani yanga gĩthirĩ nĩ wĩciragia meciria moru ona nĩkĩo na nĩ ndĩroigĩte anga ndũkambe gwĩtwo anga ndũkambe kwĩrwo anga ũgoka kũbinga Ngai nĩ atũiguĩrĩra ndiamenyete Ngai ndangũririe ihinda rĩu rĩothe na tondũ no ndakĩrutaga wĩra ũguo ndionete time ya gũkorwo ndwarĩte mwanake ũcio thoni wakinĩ witũ kĩ maũndũ ta macio ũguo ndirĩ ndamenyete niĩ ndetereire thiĩ hĩndĩ ya ũhiki ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhiki ũgĩkĩnyitithanio na nĩ kwarĩ na pastor Mũkongo na Mũnigeria no mũtumia ũcio ndaumire gĩtanda thutha wa thikũ ithatũ agĩkua na Ngai agĩtigwe Ngai mwanake akĩgũrũka Bwana asifiwe sana mwanake warĩ kĩreo mwanake warĩ mũthaka kwa gũkĩanjĩrĩria kũgĩa na mysterious death ruo rũkĩoneka thĩna ũkĩoneka
ndiwi kana nĩ niĩ ndaririe ndĩ mũcerere no nĩ ũrĩa ndagũrĩirio ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ Ngai rĩ nĩ ndaririe ndiakirire rĩu nĩ hĩndĩ andũ manjũragia atĩrĩrĩ gĩthire witũ kaĩ wonete atĩa hatirĩ tondũ rĩu ũramera nĩ wonete atĩa na hĩndĩ ĩyo wameraga ũrĩa wona matiaiguire na angĩ no megũka makanania we mũroithĩra harĩ ũndũ wonete gwitũ kamera hatirĩ nĩ kũrĩ maũndũ monekaga thĩinĩ wa mĩciĩ ariũ na ithe witũ maũndũ othe na niĩ ngwĩraga maũndũ marĩa njarĩtie na marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wamo tondũ ti andũ ndĩretha kanitha atĩ ũihũre njike sarakasi nĩgetha mũmenye na nyumaga rũhuho ya mũndũ nĩ tũmaĩ kana nĩ nyire nĩ kũnjoera tũmaĩ Ngai witũ arotũteithia nake mwarĩ wa ithe witũ ũyũ akĩenjwo ona ũmũthĩ ũyũ rĩ atũraga na mũrimũ wa ngothi anjirire nĩ kĩndũ 12 years down the line na ndaikarire mĩeri 7 kũu akiuma njuĩrĩ ici mũkwenda twĩke na ciatĩa githĩ ti riri wa Ngai ndiũĩ kana nĩ mũĩ kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo nĩ njuĩrĩ kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo njuĩrĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ ngũrũre ya Ngai ndiũĩ kana nĩmenya ũguo no njuĩrĩ ĩikarĩtie iki nĩ ĩrĩ mũndũ wayo rwara nĩ rũkuaga rũngĩtinio no ĩno ndĩbuthaga na ndĩkuaga nĩ ndũ ĩno Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ tondũ kwĩ magongona marutirwo ma njuĩrĩ kwĩ maũndũ mekirwo tũtoĩ ũngĩaranjĩrire njuĩrĩ ya mwana wake yenjirwo nĩ cũcũ wao no nĩ wana haha mũhuro amĩkorire yohetwo tũkundo na ĩkandĩkwo rĩtwa okorwo nĩ gwitũ tũgĩciarĩtwo tũrĩ atano na tũgĩciaraga Nding'ũri na Waithĩra gakandĩkwo Nding'ũri wa Gĩthire Waithĩra wa Gĩthire gakaigwo kando Waithĩra wa Njũgũna Nding'ũri wa Njũgũna kaigwo kando atĩ mũthenya ũmwe gĩthiĩ gũthambĩria mathai-inĩ nyũmba nĩ kũrĩ atumia atheru matatindaga makĩrwo methambe kana mathambie nyũmba kana mabange nyũmba nĩ kũrĩ atumia atheru mũno ona ũngĩndĩti mũndũ wone mwanyua gacai nake hau na ndaneheria ngirathi ũtigane nake immediate nĩ ũraigua Stanley Imonye kĩndĩ mũheage advice ũngĩona ndaretũma kweheria gakirathi kau ma nĩwe ũgakeheria mbere ya ageni haleluya hau tiho tũkĩrĩ mwathani arogocwo mũtumia nĩ ahenereirio na riri wake akĩneana ũtugi wake akĩneana thĩna ũkĩoneka tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kwaya gũkorwo ũgũrũki mũingĩ wĩna athuri wĩna atumia kũrĩ ũndũ njuĩrĩ ciao ciekirwo mwathani arotũiguĩra kũrĩ ũndũ njuĩrĩ ciao ciekirwo tũgũthomaga maũndũ ma Alawii cigana ta ndirikaniai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga na Ngai arohonokia andũ
tondu andu ni marogire. Maundu ma Lawi ni Juma 21:6 maundu ma Lawi 21:6 gwiciria matikanetwe ihara mitwe yao kana menjwo mithia-ini ya nderu ciao kana meke undu ona uriku wa gwitemenga mĩĩrĩ yao, no mũhaka matuĩke atheru mamũrĩirwo Ngai wao. Tarekei ndĩmwĩre nĩ kũnyitithanagia ũhoro wa njuĩrĩ ĩno kũhurunjũka na ũhoro wa mahĩndĩ, na ũnjĩre ũhoro wa dry bones wĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ. Ũnjĩre kana ibuku rĩa Isaia kana ibuku rĩa Ezekieli. Rĩrĩa mahĩndĩ maya maiguire mũgambo rĩ, rĩrĩa mĩbupa ĩno yaiguire mũgambo, gũtiamakanagia ihĩndĩ rĩrĩ rĩhurunjũkĩtwo kũ, ihĩndĩ rĩrĩ rĩhurunjũkĩte atĩa, gũtiamakanagia. Ariũ na ithe witũ gũtiamakanagia. Nĩ mũgambo thĩ yothe ĩgĩthingitha gũkĩgĩa na mũrurumo na heni na huho, o ihĩndĩ rĩteng'erete rĩthiĩ rĩkehangĩre harĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũgambo ũkĩiguo, okorwo gwĩ Karemahiti gakuĩtwo nĩ hiti gagatwarwo mwena wa Nyĩrĩ, gatiari place gwate ge kũraihu, goka gakau original Karemahiti, gagoka gakehangĩra harĩa kagĩrĩire kaka. Akorwo he mahĩndĩ makuĩtwo nĩ mĩthige magatwarwo na gũkũ Kajiado, magatwarwo na gũkũ Narumoro nakũ, mũgambo warekererio, mahĩndĩ macio mokaga na rũhuho rũu, mokaga na marurume macio, ariũ na arĩ ithe witũ, o ihĩndĩ rĩkehangĩra o harĩa rĩagĩrĩire. Na marĩa makĩrĩ hakuhĩ rĩ, magakĩnyitana o narua metereire ariũ na arĩ ithe wao arĩa mahurunjũkĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩũria mũndũ ũyũ wa Ngai ũririo Ezekieli, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya mahota gũcoka gũtũra muoyo? O mũndũ wake ũgĩcokia Jehova, we nowe ũĩ. Ngai, andũ aya manyarirĩirwo riri wao rĩ, no macokererwo nĩ riri wao? We Ngai nowe ũĩ. Andũ aya manyarirĩirwo hinya wao rĩ, no macokererwo nĩ hinya wao? Jehova, we nowe ũĩ. Andũ aya tũgeretie gũthinĩkanio, tũkageria kũhũrwo, no tũcokerio hinya wa rĩiri? Jehova Ngai, we nowe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ hiti mũndũ irakua Karemahiti, ũmũthĩ ũyũ nĩ hiti mũndũ irakuĩra njuĩrĩ yaku, igathiĩ gekwo maũndũ ũtangĩhota kwĩrica na ndũngĩmenya yakuĩirwo kũ. Jehova Ngai, mũgambo wake nĩ mũigũ, thakame yake nĩ njigũ, gĩtĩ gĩake no aikarĩire kĩũhonokio, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ũyũ mũrũ wa Ngai, ũguo gũtiramakania riri waku ũhurunjĩirwo kũ, gũtiramakania riri waku wanangĩirwo kũ. Atĩ waigua mũgambo, o njuĩrĩ ĩyo harĩa yaikirio, riri ũcio harĩa wandĩkirwo, nĩ ũgũkora o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũũ ũrenda gũconorithio, ũũ ũrenda gũtuo kĩhara. Bwana asifiwe sana. Ũũ ũrenda ũgwatio thahu, kwĩ Ngai ũracokanĩrĩria riri wa andũ ake,
kwĩ ngai ĩracokanĩrĩria riri wa kĩgongona gĩkĩ gũtiramakania kĩhurunjĩirwo kũ gũtiramakania njĩra ya kĩgongona yenjetwo ĩgatwarwo kũ gũtiramakania ngai arotũiguĩrĩra tha gũtiramakania njuĩrĩ yaku ĩha ndiĩ kana nĩ ũranyita kana twĩ hamwe ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩgetha tũke haha gũcokerithia Maathani 13 rĩ tareke tũthome line ya 7 nĩgetha ũigue o ngai cia ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie ona ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩhĩirie kana igakũraihĩrĩria kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo rĩ ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake mũtumia nĩ abatie nĩ kũrega kana ũmũthikĩrĩrie ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha kana ũmũcaĩre kana ũmũhithĩrĩre ndũkae kũmũhithĩrĩra ndũkanae kũhithĩrĩra mĩaki ya kũngĩ ndũkanareke tondũ nĩ kũiya riri wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ndĩciragia ũhoro wa Samson ngarigwo kaĩ nderire ciragia atĩa arutire magathĩkũ aigua hinya wĩ njuĩrĩ-inĩ rĩ ĩno Saitani athiaga kũhithĩria magadi ma gũkwenja we Saitani athiaga gũkuĩire macini ya gũkwenja nĩ wega kũroraga Saitani akuĩte kĩmondo-inĩ yake Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno nĩ wega kũroraga Saitani athiaga akuĩte macini nĩgetha akwenje Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kana magathĩ ndoiga macini rĩ andũ mahota kwaga ku understand although nĩ ciĩkĩũĩkaine mũno rĩu Saitani athiaga kũhithĩira karwenji tarĩu nĩ atumia igana haha ibeti-inĩ cia mena tũnyui ameni atumia a kanitha Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũtumia mũgima ndagaga rĩthũ na ndagaga kanyui kĩbeti-inĩ nĩ anyinyi mũno na tũbeca twĩho tũkũnjĩtwo tũkorwo twĩtwo tũkũmũru no ndamũkanĩrie gũcoka kuga nĩcio tũkũmũru tondũ ũtukũ ũcio mũru ũka gũcigĩra no mũnegenaga Ngai witũ arotũteithia mwĩhokekagai kũiga indo cianyu kũrĩa mĩthithũ yanyu ĩtangĩrĩo nĩ memenyi tigai kũiga tũmĩhuko-inĩ tũtũ twĩtagwo kabangue tĩcio ũtukũ mũru nĩ arĩũka na arĩũke mũrimũ arĩũke thĩna akwĩra niĩ nĩ niĩ ũigagĩra mbeca iria ũkaigua kĩ accident nĩ gĩkĩkire kũ mbeca iria ci ũtukũ mũru rĩ ũtukũ mũru nĩ akinya na nĩ accident na irendeka kwa cikanaga nda bongo kũigĩte ngiri ũtukũ mũru agĩraga ciĩ ngiri igĩrĩ mwĩhokerei Ngai maũndũ mothe mwĩhokerei Ngai maũndũ mothe ariũ na arĩ a ithe witũ Bwana asifiwe sana atĩ ndũkae kũmũhithĩrĩra nĩ ngũgũcokerera haha gũcokerithia Maathani 13:6 atĩrĩrĩ mũrũ wa nyũkwa cono kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno ona kana mũrataguo ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ nĩ tũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe o iria ũtamenyete ũhoro wacio we mwene kana mathoguo o ngai cia ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie ona ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩhĩirie ona kana igakũraihĩrĩria kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo rĩ ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake kana ũmũthikĩrĩrie ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha kana ũmũcaĩre kana ũmũhithĩrĩre no rĩrĩ ndũrĩ hingo ũtakamũraga guoko gwaku nĩkuo gũkamwambia mũtĩ kũmũrage na thutha wa ũguo acokererwo nĩ moko ma andũ arĩa angĩ othe ũkĩmũhũre na mahiga nyuguto
niguo akue nigukorwo niageretie gukuguciriria utigane na Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo. Mwathani arotuiguirira tha. Na Aisiraeli othe ni makaigua uhoro ucio magitigire na maticoke gwika undu wa waganu ta ucio thiine wanyu onari. Ugai eneni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Ngai witu ni mwihokeku. Turi ohoro-ini wa njuire na nikio twathoma thiini wa maundu ma Alawi na ni ngwirire yo muno ni arĩtie uhoro wa maundu ma thahu ma Ziba uhoro wa maundu maingi no ngwenda gokara-ini kau ga gatandatu no ndakwira kungi no tugucoka tugikinya Ezekiel 41 42 43 no tugucoka 20 21 22 nginya 28 mwathani arogocwo tondu hau ni harĩtio muno uhoro wa thahu wa mundu thahu wa mundu na nitukumenya thahu niki wa mundu na mundu thahagio niki. Mwathani Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha. Uguo tuli thiini wa ibuku ria Ezekieli uhoro wa guthaha taru ngigira thiini wa ibuku ria Arome ki 20 tagira thiini wa ibuku ria Arome kwambĩrĩria 20 nigetha tũrĩkie. No muno yarĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa raini ya 23 21 23 24 no tareke twambĩrĩrie haha 21 Arome 21 nĩ ũndũ rĩ ona harĩa mamenyete Ngai matigana gũtũũra mamugocaga tarĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mamenyete Ngai no matimugocaga tarĩ Ngai. Ugai ameni. Ona makigoca Ngai rĩ nĩ gwĩtua metuaga nigetha marĩe na manyue na mehumbe. Ona kana kũmũcokagĩria ngatho no rĩrĩ magĩkĩgĩa na matarania ma tũhũ nacio ngoro ciao itarĩ nguũku ikĩgĩa nduma. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩ nĩ ogĩ rĩ nĩrĩo magĩtuĩkire irimũ magĩtigana na riri wa Ngai. Hau nĩho ngwendaga mũno. Magĩtigana na riri wa Ngai owe utari wa kũbutha makĩwĩkũranĩria. Mwathani arogocwo. Makĩwĩkũranĩria na mĩhianano mĩhanie ta andũ nao nĩ mabuthaga. Nĩ kiugo kĩritũ mũno Paulo akĩarĩria kanitha wa Aroma. Na ta nyamũ iria irĩ njoya na nyamũ cia magũrũ mana iria itambaga thĩ. Tathikĩrĩria raini ya 24 na ya 25 tũrĩkie tũinũke. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre maũndũ marĩa mathũku marĩa ma ngoro ciao cieriragĩria o nginya maninanagĩre gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matiganĩte na ũhoro wa Ngai
makawĩkũranĩria na ũhoro wa maheni, magagĩthathayagia indo iria ciombirwo. Ici nĩ indo ta ndori, magathathayagia indo ta ndori, makaingĩra hiko-inĩ cia atumia gwa atumia na magacitungatagĩra handũ ha mũciũmbi o ũcio wa kũgathagwo tene na tene. Ameni. Tareke tũthome 26. Nĩkĩo Ngai akĩmarekereirie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno, amu rĩ, andũ anja ao nĩ magwatire kũgarũra mũtugo wao ũrĩa wa ũndũire mekage ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Mwathani arogocwo. Mũtugo wa ũndũire ũkĩgarũrũka nĩ tondũ ũrĩa twahurunjirwo. Atumia, airĩtu, athuri, anake, mĩtugo ya ũndũire ĩkĩgarũrwo. Ihiko cia arũme kwa arũme ikĩoneka, ihiko cia atumia gwa atumia ikĩoneka, nyau cigagwo gĩtanda-inĩ, ngui cigagwo gĩtanda-inĩ. Ngai arotũteithia tondũ mũtugo wa ũndũire nĩ wathengirio. Reke ngũthomerera-inĩ ya 27. Ona andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ũndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ anja, makahĩahĩaga na gwĩcumĩkanĩra o ene. Arũme magecumĩkanagĩra o ene o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ, magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ, na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa ĩmerekereire nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ twarikĩra mũno. Mathaa maitũ tondũ nĩ mathiru rĩ, mwanjĩtĩkĩria rĩ, mũtikĩreke tũgathoma haha Aroma 1:28 rũciũ. Mwanjĩtĩkĩria rĩ, tũgagĩthoma Aroma 1:28 rũciũ. Ngai nĩ atũteithie na mũhoi tũtikahũrwo na roho wa ũgũtai tondũ nĩguo ũrahũra andũ. Na Ngai atũnyihanyihĩrie mĩhang'o nĩgetha tũmũtungate. Wĩra nĩ mũingĩ. Na haha rĩ, Aroma 1:28 rĩ, nĩ hagatũingaingĩria ĩgũkorwo ĩrĩ reference ya Ezekiel 5. Nĩ gũtũtwara kũndũ kũingĩ na Ngai nĩ gũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia mũno na ndeithĩrie ho, na Ngai witũ aromũririkana mũno. Kei tũhoe. Ũthingu nĩ waku Ngai, ũtheru nĩ waku. Tũtiũĩ njuĩrĩ citũ ihurunjĩtwo kũ. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ciana citũ iraingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Kwaya gũkorwo nĩkĩo atumia maraingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai wĩ Ngai na Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Tũhonokie mũrĩithi ũrĩ hinya, no reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ũrawaria na ũgataũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndakũhoya tu ũngitĩre we Ngai wa igũrũ. Ũgitĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, ũrũwĩrĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku.
rwirira thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no matigũthũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ citũ tondũ thũ citũ no wĩra wa moko maku, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkuonana gũgĩkia rũcinĩ, Ngai nĩ ekũndeithia na no tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, tũtindĩkane narĩo tũtigĩrĩre nĩrĩarĩka. Nũngĩkorwo wĩ hau to tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, ariũ na ithe witũ, reke hoe nĩ tondũ wa kĩrĩa ũngĩhanda. Wĩ ũtũmaga andũ aku manyitĩrĩre wĩra waku na indo ciao, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra aku wĩgocithie nao, arĩa ũgũkuithia mũrigo wa kũrũgama na wĩra ũyũ mwanya-inĩ nĩ tondũ wa indo ciao wĩgocithie nao no marathime. Arĩa mekwĩhokeka mwathani marathime, arĩa mekuonekana mwathani marathime, na arĩa monekanĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre maũndũ-inĩ mothe. God bless you. God bless you. Tuonane rũcinĩ.